Wĩ mwega mwĩroreri, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacoka o gũkũ gwĩ cũcũ wa Uci, gatũra gaka ngwĩraga getagwo Kanjegeni, na tũtiramakio nĩ njegeni, ithuĩ tũkĩte kũruta wĩra wa Ngai, na ndakũrire nĩ tumĩte kũraihu mũno arĩa moĩ rũgano rwa Uci na nginya harĩa tũkinyĩte. Na rĩu Uci athiĩte na mbere gũkorwo agĩtũrorokia, na cũcũ nĩ egũkorwo agĩtwĩra tondũ nĩwe ũikaraga nake, gĩtũmi gĩa cũcũ atinda nĩ angayagĩra mũno na thimũ na ngaigua rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ, na tondũ Ngai nĩ atũteithia tũrona rehab kũrĩa mwena wa Njoro, kũrĩa mwena wa Naikuru, na nĩ rehab njega biũ kũndũ Uci egũteithĩkĩra na kũndũ egũciarĩra mwana, kũndũ ekũrererwo mwana ũcio, kũndũ ategũ frustrate na rĩu ihinda nĩ ikinyu tũke twanjie rũgendo rũrũ rwa Uci tũmũtware rehab. Rĩu kĩrĩa niĩ ndoka haha ndoka cũcũ nĩgetha arie na Uci nĩ woyũ Ngai nĩ mwega nĩ twamũkora ũmũthĩ nĩ kĩama. Ngai nĩ mwega cũcũ arie atwĩre atĩrĩrĩ arenda tũmũteithĩrĩrie atĩa na cũcũ niĩ ona nĩndĩramũrĩtie angĩenda atĩa cũcũ nĩ egũtwĩra ũrĩa we ekwenda nĩgetha tũigue rũgano rũu na njĩra nguhĩ na njĩra njega na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũingĩrĩra na uci Ngai nĩ ekũmũteithia ahote gũthiĩ rehab. Twĩ haha gũkũ nĩ gwa cũcũ reke tũigue cũcũ na uci haha ambe atũgeithie ndagĩka ĩmwe tu na uci nĩ ndagĩka ĩmwe kanjikare thĩ nĩgetha tũtwarane mwĩroreri arĩa mwendete uci ũyũ uci arĩa moĩ uci ona hana matorotoro ũcio nĩ egũtwĩra araire kũ ũcio nĩ egũtũhe rũgano rũu ruothe nĩwe ũmenyaga rĩrĩa ararĩte rĩrĩa ahũrĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno thutha ũyũ uci atuĩkĩte wa kũgerera koguo karibu sana cũcũ uci amba ũtũgeithie ũcoke ngaribishe cũcũ na nĩ ngũkũnyitĩra reke ngũnyitĩre ĩno mũthĩ wĩ mũnene wĩ raici mkuu Hi. Rora kamera. Hi. Hi tu. Ndĩ mwega, ũmũthĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ. Ndĩraturwo nĩ mũtwe. Okay. Sawa, tũthiaga na ũrĩa angĩhana. Ũmũthĩ nĩ araturwo nĩ mũtwe uci. Cũcũ, rĩu we nĩwe wĩ haha rĩu. Wĩre andũ ũrĩa ũrenda. Wanyita? Karibu sana cũcũ witũ. Niĩ ndĩ haha ngũthikĩrĩirie ita kai koroconi. Ndĩ haha ndĩ cũcũ wa Uci na ndĩ mũritũhe nĩ mũtũrĩre. Uci ta rĩu kũrĩa athire, athire Oio na nĩ arahũrĩire thimũ hwaĩ aranjĩra e kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai. Na rĩu oka rũcinĩ, oka rũcinĩ, oka agĩthũaga akĩng'ũraga, anjĩra araire kũndũ kwĩna ngũngũni, iraire ikĩmũrĩa. Ndamwĩra nguo icio acige hau nja, ndagatonyie nyũmba, ndigatonyie ngũngũni nyũmba. Niĩ ndaigua kũmaka ona ndaigua kũrĩra, ndona areng'ũra, ndaigua araire kũndũ kwĩna ngũngũni. Acoka anjĩra nĩoka na cabi cia ndagĩtarĩ akua hau. Ndamũria cabi cia mandagĩtarĩ wakua ciakĩ? Cũcũ ndoya ndoya cabi icio itakũmenya kana nĩ ciakwa tondũ nĩ nyuma na ciakwa kũrĩa ndaire. Ndarega kũrĩhwo rĩ, ndakua hungũro. Rĩu rĩ, kaĩ Ngai mũtakĩrĩ a wendi mwega, mũtikĩnjiguĩre tha mũnjehererie mwana ũyũ. Rĩu mũthenya ũngĩ kiumia kĩu kĩrathirire, ndetĩirwo Kenyatta Road e njega. Ngĩhũrĩra Kĩnyanya thimũ na nyina wa Cikũ, ngĩmwĩra mamũtwarĩre nguo Kenyatta Road e njega na arĩ murĩre, na matiangararirie, nĩ mathire nginya Kenyatta Road na magĩthiĩ makĩmũcaria na makĩmuona na makĩmũtwarĩra nguo. Rĩu ningĩ nguo icio rĩ, ndarĩ nacio nĩ aratunyirwo, atĩ nĩ aiya thimũ. Rĩu rĩ, mũtũrĩre ũyũ nĩ ũnditũhĩire tondũ noka Okaga ena ũru mũnene mũno. Ndamũria kĩũria anjokagĩria na ũru. Ngona ti kwenda gwake, niĩ ngamweherera. Rĩu rĩ, ngũkĩhoya atĩrĩrĩ, Mwathani, wendi mwega, njiguĩrai tha Ngai. Niĩ ndirĩ na bata na mbia, no mwana ũyũ atwarwo thibitarĩ, na tondũ ena nda, nda ĩyo Ngai athiĩ aciarĩre mwana kũu. Na angĩgathiĩ arĩkie kũu arĩkie, Magacoka macoke mamuoe acarĩrio wĩra mamũigĩre wĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũnene Ngai. Niĩ ndikwenda ĩkĩrwo thimũ mbeca tondũ ona ndekĩrwo mbeca icio thimũ-inĩ igũcoka injũragithie na nditware mwana ũyũ thibitarĩ. Niĩ ngwenda mwana ũyũ arĩhĩrwo maũndũ make mothe marĩa maramũnyarira na marĩa mamũthĩnĩtie, ũguo nĩguo ndĩrenda. Na mũno atwarwo rehab, rehab nĩ njĩtĩkĩrĩte Ngai, mũmũtware andũ a wendi mwega. Inyuĩ mũrutagĩra mũhoyaga mũrutagĩra Ngai wĩra, mũgwata mũkundania wa tũĩ onake no agakundio tũĩ. Wateithia mũtumia wa ndigwa, wateithia mwana wa ndigwa, wateithia mũthĩni, wateithia Ngai. Mũringwo nĩ tha, mũringwo nĩ tha. Ta rorai mwana ũyũ aikarĩte haha, ahana kabisa, ahana kagege, na arĩ mwana mwega, mwana warutaga wĩra wake. Na rĩu mwana ũyũ nĩ atuĩkĩte mwana, ti ta mwana, ti ta nyamũ, ti ta na kĩ. No nĩ njũĩ Ngai tondũ nĩ ekaga maũndũ mega. Na Ngai nĩ acokaga gũkerwo, Ngai wa ihinda rĩrĩ tiwe Ngai wa ihinda rĩu rĩngĩ. Ũyũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũkĩte. Na nĩ njũĩ Kĩnyanya nĩ arutĩte wĩra mũnene. Na wĩra mũritũ na kũrũmĩrĩra mwana ũyũ kũrĩa athiĩ akamũrũmĩrĩra. Mwana ũyũ nĩ amwĩraga nĩ arenda kũrĩa na ndarĩ na mbia, na nĩ aringagwo nĩ tha rĩngĩ akamũcaria mena nyina wa Cikũ, magathiĩ makamuoya, magathiĩ makamũgũrĩra irio na kĩrĩa gĩothe arenda. Magacoka makamũrĩhĩra nduthi makamũinũkia nginya gũkũ mũciĩ. Mamũinũkia rĩ, ningĩ akoya magũrũ, ningĩ akauga atĩ gũkũ ndegũkoma, ndakoma na kũndũ gũtarĩ mũthuri. Ekwenda mũthuri, na niĩ tondũ ndikĩrĩ mũthuri rĩ, ngũkĩmũrutĩra mũthuri kũ? Ngakĩmũrekereria agagĩthiĩ, akanina thikũ ithatũ, ningĩ agoka. Rĩu agĩũka rĩ, ningĩ agoka rĩu ningĩ atahana mwana, ahana o nyamũ. Rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka, tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩ, ndamũhoya, ndamũhoya andũ a wendi mwega, njiguĩrai tha, njiguĩrai tha na ti niĩ mũkũiguĩra tha, mũkũiguĩra mwana ũyũ. Na mwana ũyũ nĩ wa rũciũ rũngĩ, mwana ũyũ agĩkahona nĩ agatuĩka mũini, nĩ agatuĩka ndagĩtarĩ, nĩ agatuĩka ngavana, nĩ agaciara ndagĩtarĩ kana aciare mũthamaki. Na nĩ mũgacoka mũndũ wothe wekire wenyitire itemi, Ngai nĩ akamũcokeria ngatho tondũ nĩ hinya ũcio wothe ũkoima kũrĩ inyuĩ inyuĩ mũraheana. Rĩu rĩ, ndamũhoya, ndamũhoya ndĩmwĩnyihĩirie, ndamũinamĩrĩra Ngai, nĩ ndĩrĩte maita maingĩ, mĩaka ikũmi ndũire na mũcayo, ngĩcaĩra mwana ũyũ, na rĩu ona niĩ ndĩrarigwo nĩ gwĩka atĩa, ona nĩ nginyĩtwo ona niĩ kuga no ndĩite, njehere na thiĩ hurũke tondũ wa maũndũ marĩa nyonetio nĩ mwana ũyũ. No ngona mwana ũyũ ti kwenda gwake, nĩ maroho marĩa aikirio, maroho moru, maroho matangĩmenyeka. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga, Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Mwana ũyũ agĩkora kĩnyanya amũkorire kũndũ mũkawa-inĩ, mwana ũyũ akĩambĩrĩria kũrĩa magũrũ-inĩ make ta Lazaro akĩambĩrĩria kũrĩa rũitĩki. Akĩmũria kaĩ nĩkĩ? Akĩmũgũrĩra irio na ndamũtuire mwana wa, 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 wa mũthĩni. Atũire arũmĩrĩire mwana ũyũ amwendete o ta ciana ciake iria aciarĩte. O ũguo aringirwo nĩ tha rĩ, na atũire arũmĩrĩire mwana ũyũ rĩ, ona inyuĩ ringwoi nĩ tha. Ona ũyũ nĩ mwana ũngĩgatuĩka mũndũ mũgima, mũndũ mwega, mũgacoka mũndũ waikirie ciringi yake ndakerira tondũ nĩ akona ũrĩa arutĩte. Nĩ ndamũhoya nyihĩte mũno herete mũno na nĩ heire mwana ũyũ mehia marĩa mothe marĩa mothe Ngai witũ anahũra, marĩa ananjĩhia, tondũ nĩ mũndũ mũndũ nĩ ta mũndũ. Rĩmwe nĩ ndoragwo nĩ hinya ngamũthinĩkania ũguo ngaiga arothiĩ gũkua arothiĩ gũthira, no ti kwenda. No rĩu nĩ ndĩrona atĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Nĩ ndĩmuohorete na ngoro theru, na ngoro theru, na ngoro njega, na ngamuga atĩrĩrĩ, arathimwo. na atũrie kĩrathimo kĩu. Nawe mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyanya, wĩra ũyũ nĩnjũĩ nĩ ũrutĩte na kũgiginyana, nĩnjũĩ nĩ ũgiginyanĩte mũno, na nĩ ũrumĩtwo mũno, na nĩ ũcambĩtio mũno, no rĩrĩ, Ngai nĩ egũkinyia gĩcambio gĩaku mũico, na nĩ gĩgũkinya mũthia nĩ ũndũ wa wendi, nĩ ũndũ wa Ngai waku tondũ wĩ mũhoi Ngai. Ngai aromũrathima, aromwĩka wega, mũrotũria wega ũcio tene na tene. Amen. Ngwĩciria nĩ mwaigua ũrĩa cũcũ erutũrũra, na andũ arĩa na uci ndũkanamake Ngai e hamwe nawe, na cũcũ ndũkamake, maũndũ maya ũgereire tiwe wa mbere, he mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Narok wĩtagwo Virginia, na Virginia Ngai akũrathimage cũcũ, Virginia nĩ mũrata waku mũno, na no arĩũka gũkũ gũgũcerera, nĩgetha akũhe rũgano rwake wega, na no tũgũthiĩ tũkĩmenyanaga wega. Virginia Ngai akũrathimage mũno nĩ njũĩ nĩ ũka ũĩre cũcũ we mbara ĩrĩa ũgerete na ũkahotana na nĩ njũĩ Usi athiĩ rihabu Ngai nĩ egũtũma njĩra na tũrekire mathabu tũrona rihabu ya Usi mweri ũmwe ĩrenda 50000 mweri ũmwe rĩu rĩ nĩgetha arikabe rĩ arabatara mĩeri igana itatũ Usi rĩ e, e nguo cia mwana kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa rĩ Usi nĩ arabatara mbeca cia ndawa 30,000 na kũrĩa ndĩratwara Usi rehab ĩyo ti rehab ya atĩ atĩ hũthũ cũcũ atĩ kũndũ marĩrĩaga irio ũguo kũndũ matarabacĩrĩrwo kũrĩa mwene rehab ĩyo nĩ mũrata wakwa mũno na aranjĩrire kiugo aranjĩra ndirĩ na bata na mbeca mũno tondũ akorwo nĩ kũrĩhia rehab angĩrĩhia 100,000 mweri kũringana na rehab yake Ũrĩa ĩikaragwo na uci athi kũu nĩ ũkona ũrĩa gwakwa kũhana ta ũrĩa tũgathiĩ kuona uci. Nĩguo. Ĩrĩhagwo 100,000 no tondũ wa gĩtĩo gĩa cũcũ na uci ũrĩa thĩna ũrĩa akoretwo akĩgera ararenga 50 aratũrĩhia 50. Ngai aramũrathima. Aratũrĩhia 50,000. Ngai nĩamũrathime. Rĩu tũngĩona mbeca ici tombe tu uci ambe atonye kũrĩa tondũ no mũgũkĩona process yothe no ngũthiĩ ngĩmũtwaraga muone uci ambe akinye kũu. Niĩ ndĩ na ma uci ũyũ mũramuona ũmũthĩ tiguo mũkamuona rũciũ. He mũndũ ũngiuga 50 50,000 nĩ goro, no nĩ kũrĩ ona ingĩ cia 40,000, nĩ kũrĩ ona cia 30, no niĩ ndekia matho ndatuĩria rĩ, kũrenda mũndũ kũndũ kwĩna ndagĩtarĩ, kũndũ kwĩna mũndũ ũra understand uci, kũndũ kũramenya uci nĩ mũritũ. Uci ti mũndũ wa kawaida ta arĩa angĩ atĩ ũyũ nĩ mwanake, ũyũ nĩ, rĩu ũyũ arenda mũndũ ũramũrora, ũramũrora na nĩ twaugire twagĩthiĩ thibitarĩ ena gabuku gake, kuma hau no arathiĩ ningĩ athiĩ rehab, athiĩ kũrĩa rehab, athiĩ ningĩ acekwo rĩngĩ. Ndiũĩ kana twanyitana, no agacekwo rĩngĩ na no mwana wake amenyeke aikarĩte atĩa, amenyeke thĩna ũrĩa enaguo, atiritwo, ena wĩra mũritũ mũno tondũ ona kũu araheo rumu yake e wika. Ndĩna mbica cia rehab yothe, ndirĩ kĩndũ itaramenya, ndĩna riboti yothe, na nĩkĩo ndĩramũhoya andũ a Ngai, tũnyitĩrĩre cũcũ, tũtigĩrĩre cũcũ nĩ athiĩ atĩa, na rĩrĩa akona mwana wake, ndakona ithuĩ, akona Ngai, nake Ngai nĩ egũtũrathima. Na tondũ cũcũ nĩ aretigĩrire, ndendaga tũhũthĩre namba ya cũcũ, niĩ ndirĩ na thĩna, ndendaga tũhũthĩre namba ya cũcũ. Haya, rĩu rĩ, tuma haha ha cũcũ, cũcũ niĩ ndirarĩ na thĩna niĩ tondũ ndĩrendaga cũcũ ekĩrĩrwo mbeca thimũ-inĩ yake. Cũcũ anjĩra mbeca cia rehab nĩ cigana niĩ ndirĩ na thĩna, njũke ndware riha, njũke ndware uci. Nĩ ndũ ĩyo? Kwĩgokora. Nĩ gĩtũ gĩkĩ? Rĩu wĩ wana mũingĩ. Rĩu no narĩo anjĩkaga na nĩguo rĩu kaĩ mangĩgwĩka ũguo wĩ na rĩngĩ haha nĩ aranegena nĩ ũkũra kũra. Kararĩ cũcũ. Nĩ ndũ ĩyo? Itithia thĩ. Iria agũraga. Rĩu rĩ, cũcũ aikaraga, cũcũ aikaraga ũguo akĩahũka. Cũcũ ikara haha. Nĩkĩo blouse ĩyo. Atĩ na mĩaka igana? Nĩ wa njamu, nĩ ciokire pressure nĩ yahaica. Atĩrĩrĩ, rĩu mũtumia ũyũ aikaraga ũguo, aikaraga ũguo na maũndũ mau mona Lucy enamo ti kwenda gwake. Ti kwenda gwake. Niĩ niĩ rekei tũcoke haha Uci. Ah. Niĩ niĩ ndĩigĩte Uci mbeca nĩ nyamũ ĩtagwo Bernard cũcũ. Nĩ banda nĩ na mĩrĩ na kũnengera ndinona wĩke kanua. Ĩtagwo rĩrĩ Bernard. Ĩtagwo atĩa? Bernard. Nĩ tondũ Peanut. Peanut. Ndirĩ magego. No wonete mbia nĩ waragia. Anya moru ta na wara. Ngũrĩra ũmũthĩ. Ambe ngũrĩrwo iratũ ti wĩkĩra cia kĩrĩa. Rĩu rĩ, tamba mũtĩ tondũ rĩu niuma gũkũ. No ndĩmĩkĩre ndino. Mama no atike ndino kanua we. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, rekei tũtwarane wega. Cũcũ nĩ araregire, cũcũ ũraregire ngwĩkĩrĩre mbeca nĩkĩ thimũ-inĩ yaku nĩgetha ciaigana niĩ niĩ ciaigana mbeca rĩ, tondũ na mĩeri ĩtatũ nĩ 150,000. Wona nĩ cioka 150,000 ũhũre thimũ nĩ ciakinya njũke ngĩre uci. Ũraregire nĩkĩ? Ndĩrakũraga ndĩ rehab ndũnaheo mbia ekũragwo nĩ neighbor. Tigana nake nĩ atige kuga niĩ. Nyita arĩria haha ngũnyitĩire. Niĩ ndĩraregire gwĩkĩrwo mbeca thimũ-inĩ yakwa tondũ gwĩkĩrwo mbeca icio thimũ-inĩ yakwa ona ndingĩrara itokĩte kũragwo na andũ othe nĩ mekũmenya atĩ nĩ ndĩraneo mbeca na haha njikaraga nĩ gatobu-inĩ njũke njũragĩrwo mbeca ndikwenda ĩkĩrwo mbeca. Rĩu naniĩ ngĩ rĩu niĩ naniĩ cũcũ ndingĩmũkararia reke njĩkĩrĩrai mbeca icio ndirĩ na thĩna niĩ ndĩngũtwara uci ndĩngũtwara uci rehab na mathĩna mothe ma uci nĩ niĩ nditikĩte koguo niĩ nĩ ndĩharĩirie kũrutĩra uci wĩra nginya ngatigĩrĩra nĩ gacokia njuĩrĩ ĩrĩa karĩ nayo. Ũngĩona uci ũrĩa akoragwo onawe no wone caitani nĩ mũhurunji. Nĩ cindano reke wĩce nayo. Aca ti cindano cũcũ nĩ karũkere cũ. Ehererie rekei twehererie cũcũ ma rekei twehererie cũcũ na manania No iga nĩkĩ gĩkĩ we cindano wĩkagĩra haha. Kwĩraga mũndũ ũyũ ma no akũgererie no ona nĩkĩ kĩa gwĩkagĩra rĩu haha. Nĩ karũkere cũcũ. Karũgacĩ na gũcoka athinĩkĩrĩria ũguo. We. Ndethugumĩra nĩkĩ? Ngai ma nĩ ethugumĩra ma Oi ma Ngai reke reke ndware mwana ũyũ rehab andũ a Ngai tũmũtwarei reke tũmũtware. Rũgama hau rũgame rĩu ũguo ethugumĩra. Rĩu ethugumĩra nĩkĩ? Mĩtheko. Kora agĩtheka nakũ? Ithu mũndũ athekaga na kanua. Maũndũ marĩa anjĩkanagia. No wega nĩgetha andũ matige kuona tarĩ itherũ. Kwĩ hĩndĩ ya itherũ na kwĩ hĩndĩ merũka. Ta imagine mĩaka ĩrĩa ĩna cũcũ. Cũcũ ena nginya pressure nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Niĩ ndirĩ na thĩna cũcũ nĩ ngwĩtĩkĩra. Reke ngũtwarire ngũtwarĩre mwana ũyũ rehab. Na cũcũ nĩwe ũranjĩrire ndigatware mwana ũyũ rehab ci gũkũ gũkuhĩ tũmũtware kũraihu na Ngai araheana ĩyo ĩ kũraihu. Na cũcũ nĩ ũgathiĩ nginya kũu ũyũ ũkamuona wage gwĩtĩkia nĩwe tondũ Ngai witũ nĩ ekaga. Rĩu inyuĩ nĩ mweyonera arethugumĩra life ti toro arethugumĩra life gũtheka hanini nĩ moima. Na uci cũcũ rĩ ndĩrenda warie ũhoro wa ma. Uci twathiĩ thibitarĩ rĩ githĩ ndũiguire nĩ mũrwaru mũno nginya na gũkũ nĩ kũrabatara ndagĩtarĩ? Ĩ nĩ mũrwaru nginya na gũkũ njĩra ya njĩra itũ ya rĩũkĩro ĩtagwo njĩra itũ ya rĩũkĩro. Ena thĩna mũingĩ mũno arabatara kũndũ kwĩna ndagĩtarĩ mũtumia ũramũrora wega mũndũ ũramũ understand athondekwo mĩrimũ ĩyo yothe na, na madamu mwene rehab ĩno ya Njoro nĩ aranjĩrire we ena nurse kwĩna ndagĩtarĩ mekũmũthondeka wega na ena rumu yake na arĩkia kũheo mwana o airĩtu acio me kũu marutaga wĩra no magaikara na mwana wake ha o kũu uci ndagatunywo mwana wake koguo nĩ wĩra mũritũ mũno ona waigua agĩtũrĩhia 50 nyamũ ĩyo ona igana ndĩregete tondũ nĩ wĩra nĩ wĩra mũritũ nĩ wĩra mũritũ nĩ wĩra mũritũ ũrarutĩrwo uci na nĩ tũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũteithia na tondũ maũndũ maya mũrona mũrona uci nĩ bangi ndawa cia kũre ndawa cia kũrebia takataka ciothe wona athondekwo niĩ nĩ njũĩ uci na cũcũ he ũndũ ũtanathereria andũ uci athiaga kũrara nja nĩkĩ? Eh. Ndũkahithe. Mbere kĩrĩa gĩtũmaga mĩrĩ uci arege kũrara gũkũ tondũ uci e nyũmba yake ndĩmũhete rumu yake na endaga gũka na arũme na handũ ha gũka na arũme niĩ ndĩmonaga makiuma gũkũ na niĩ ngoima gũkũ rĩ niĩ ũndũ ũcio ndingĩtĩkĩra tondũ arũme acio megũcoka mamũnyite macoke ningĩ moke ningĩ mangarũrũke manyite rĩu ndĩkĩmwĩra okorwo nĩ ũgũka na mũndũrũme gũkũ kĩhingo kĩrĩa ndũkae gũka na mũndũrũ na mũndũrũme nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ nyũmba ĩno waheire rĩ waheire yakĩ angĩkorwo ndigũka na mũrata wakwa tũkome nake gũkũ ngakĩmwĩra gũkũ ti rũnjing'i gũkũ nĩ gwakwa thĩna ũkaga mũnene mũno na nĩ ndaririkana nĩ ũcio wa uci atĩ niĩ ngomage rumu ĩno na niĩ ngoima ĩno ngĩkĩmwĩra niĩ gũkũ ndingĩkĩhota gũikara ũguo hau nĩho hokagĩra thĩna ũrĩa mũnene no korwo nanyu no mũhote kũhota muone kĩndũ uci angĩthondekwo atigarie kĩndũ kĩu haha njikaraga nĩ gatobu-inĩ no mũnjakĩre handũ haha rũgongo hena andũ mũnjakĩre kanyũmba no korwo nĩ ka rumu igĩrĩ nyambate haha rũgongo tondũ handũ haha nĩ handũ nĩ handũ hakoragwo na guoya ta rĩu aya magĩũka rĩu magoka manyumĩrĩra oro ũguo mĩrĩ yoka na gũkũ ĩ wiki ndingĩikara gũkũ tondũ ndiũĩ kana okĩte na mũndũ moke manjũrage kana mabangĩte mĩbango ĩrĩkũ ndaima ndathiĩ nau kahũa-inĩ nĩkuo ngũikarĩte nau kahũa-inĩ na mũgĩũka gũkũ kĩnyanya no anga mwangora gũkũ mũtinangora kuma kwa uci gũkũ e wiki kĩu gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩrĩa tũmenagia na mĩrĩ nĩ kĩu tondũ nawe wĩ gwaku rĩ ndũngĩhota gũikara nyũmba ĩno ũikarĩre wonage nĩ kwaima mũndũrũme nawe gwaku nĩ gwaku tondũ mĩrango ĩno nĩ ĩnyitanĩte na nĩ rumu ndamũheire thĩna wa mĩrĩ mũno nĩ ũcio. Akwĩraga athiĩ ai ndakwĩraga athiĩ athiĩ kũmundwo. Eh. Ĩĩ nĩ wega athiĩ ta rĩu kũrĩa. Eh. Mĩrĩ. Nĩwethamba. Mĩrĩ Mĩrĩ oka gũkũ anjĩra nĩ oimagara nĩ athiĩ. Na athiĩ kũrĩa athiĩ ahũraga thimũ akanjĩra ndĩ kũna nĩ kũmundwo ndĩramundwo. Tondũ nĩ endete kũmundwo nĩ endete arũme mũno. Mary nĩ endete arũme ndigũkũmũhenia. Na rĩu ũndũ ũcio wa gũthiĩ gũkĩmundwo kũmundwo agĩthiĩ kũmunda mundwo rĩ, no ndĩgĩtĩkĩre nyone agĩkĩmundwo handũ kĩrĩ, hĩ ndahota gũkĩmundwo acoke ningĩ mangarũke makĩmunde. Hau nĩkĩo ndegaga, niĩ ngakĩmwathiĩ ũkamundwo na kũu. Aca no thĩna wake maũndũ maya mothe akoragwo akĩgera ti kwenda gwake. Nĩ ndawa anyuaga cia kũrebia na bangi, kwanja angĩnyua bangi anyue bangi na ndawa cia kũrebia. Rĩu ũngĩmenya anyue nda anyue bangi na anyue ndawa cia kũrebia, Mary hakũnjũraga nĩ ndagĩka. Kũrebia ndanyua rĩu wega. Tarĩu nĩ anyua ndawa ya kũrebia tũrĩ o haha. Na aranjĩra ona ndatigwo maya mandiga menye kũrĩa ngũthiĩ. Ngũthiĩ kũ rĩu? Aca nĩ uci uci ndegũkũraga twĩ gũkũ. Ĩ Nona ũka kũnjiga kĩndũ haha takĩ tarĩ tarĩ ĩyo ĩtagwo Bernard. Bernard nĩ ĩhana ĩhana kĩrĩa ndinoho. Koguo mwĩroreri namba yakwa ya thimũ nĩ ngũgwĩkĩrĩra hau nĩgetha tũteithĩrĩrie uci 0724 518 845 na ndĩmwĩre 0724 518 845 tũteithĩrĩrie uci na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agũtũrathima. Nĩkĩo ndakwĩra nĩgetha ũmenye, ndakwĩra rehab ĩrĩa ĩrĩhagwo 100,000 no madam ũcio gwĩtwo Virginia nĩ aratwĩrire wega atĩ we nĩ ekweheria 50 onake anyitĩrĩre ithenya rĩu na aikara mĩeri ĩtatũ oneke ũrĩa egũikara ona rĩrĩa agaciara egũikara na amũrorere mwana na maũndũ mothe kũu makorwo me mega na ciringi 30,000 cia ndawa tondũ manyuaga ndawa original ĩĩ tondũ o kũndũ o kũndũ nĩ kũrĩ kĩrathi gĩakuo kũrĩa mwana arĩa othe manathiĩ kũu gũtirĩ mũndũ thaa ici ũtehotete koguo nĩ wega Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra uci ndũkanoge nginya tũtigĩrĩre uci nĩoka wega na cũcũ nĩona thayũ na kĩoneki gĩa cũcũ nĩgĩakinyanĩra koguo gũtirĩ mũndũ ũtaneyonera ũrĩa cũcũ aikaraga gũkũ uci athugumaga nginya ũrĩrĩ. Ĩĩ athuguma rĩ. Ĩĩ athuguma nginya ũrĩrĩ. Koguo Konda gũthuguma ũrĩrĩ. Ehe. Uci no oe gĩkombe, gĩkombe ndĩmũhete cai nakĩo athugumĩre. Rĩu niĩ gĩkombe kĩrĩa ndĩmũheaga nakĩo nokĩo ndĩmwĩkagĩra cai. Okay. Tondũ ndarega kũmũthukĩra cai kĩu nĩkĩo athugumĩire. Na agacoka akoya mathugumo macio agĩkoya gathaburia nĩ mwaganu we. Acoka akahagĩra nako manyeni. Nĩkĩo cũcũ ndĩrabatara mũrata ũcio wakwa wĩtagwo wĩtagwo wa kũrĩa Naroko nĩgetha oke akwĩre marĩa onake agereire. Ndawa ici itikoragwo ci njega mũndũ angĩcinyua mũno no wathiĩ rehab Ngai nĩ ateithagia na maũndũ mau mothe makagĩra. Na rehab ya mũtumia ya kũrĩa ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Njoro nĩ rehab njega, rehab kũndũ uci ekũrorwo wega na finally kũndũ kũramenyeka mũndũ nĩ arĩkia rehab egũcoka athiĩ kũ. Koguo kũu no akore nginya nĩ mwandĩke wĩra kũu na nĩ aheo wĩra wa kũruta a keep busy tondũ madam ũyũ ona arĩha arĩha ngiri twarĩha 150,000 na tũneane 30,000 cia ndawa na tũneane nguo cia mwana na indo ciake cia mwana iria mwana agagĩka tondũ gakĩrĩ na ihu rĩrĩ ũrakĩona kena rĩo haha nĩ gekĩra nguo ndiũĩ karenda gũthiĩ na mbagi eh? Tweka maũndũ mau mothe thutha wa mwaka ũmwe ũyũ na ndekũikara kũu mĩeri ĩtatũ no aikare kũu nginya mwaka na mĩaka mĩingĩ tondũ ũyũ nake madamu nĩ mũrata wakwa mũno na ndekũrekereria uci kĩu nĩkĩo kĩratũma njigue rehab ĩyo nĩ njega na rĩga ĩtagwo Bianca. Ĩĩ no tũmũĩ uci. Koguo Ngai amũrathime mũno mũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra project ĩno ya cũcũ kana wĩra ũyũ wa cũcũ tondũ ũyũ nĩ wĩra Ngai atũigĩrĩire ciande tũtigĩrĩre uci nĩ athiĩ rehab. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega. We wĩ hau nĩ njũĩ Ngai no ahutie mũndũ ũmwe anjĩre kĩnyanya nĩ reke ngũrĩhĩre ngũrĩhithie mweri ũmwe, reke ngũrĩhithie mĩeri ĩigana ũna na twĩtĩkie uci tũkamuona e mũndũ mũrathime. Koguo God bless you so much. Ngai amũrathime inyuothe na mũthiĩ na mbere gũ subscribe na gwĩka wega. God bless you so much. Njĩtagwo MC Kĩnyanya, tenda mema nenda zako. Na no wega rĩmwe ngendaga gũtheria tondũ ta rĩu nĩwona niĩ nĩndakũhe namba yakwa, namba yakwa ũkũndũmĩra mbeca rĩ, watũma mbeca cia rehab nĩguo? Watũma mbeca cia rehab nĩ cia gũteithĩrĩria uci gũthiĩ rehab. Na nĩ njũĩ angĩ nĩ mokaga nginya mwena wa face, wa WhatsApp kũnjĩra nĩ mandũmĩire na ngagĩkwĩra Ngai agĩkũrathime mũno. No he ũndũ nyonete ũgwati, ta rĩu mũthenya wa ira, mũthenya wa ira kairĩtu ga corona, ĩĩ nĩ mũthenya wa ira he kũndũ karathiĩte gagakoma, gathiĩ gakoma ũguo mwerwo nĩ cũcũ, gakoma karaiya thimũ ũtukũ ndiũĩ kana karekire atĩa karaheo pin, karandũmĩra ciringi 80, gandũmĩra ciringi 80 ndĩrarigwo nĩ ciaũ. Ndahũra thimũ ĩyo ndĩnoywo. Haya, ndacoka gũka kanjĩra nĩko karatũmire karandũmĩire ciringi 80. Ndacoka ndona atĩrĩrĩ, ti wega ona nĩndagakania, nĩndagakania. Ta rĩu ici mũrona haha kena roho thaa ici wa kũhutahutia, roho ũrĩa wĩna wa kuoya. Ici mũrona haha, ici nĩ cabi cia thibitarĩ, ici nĩ cabi cia thibitarĩ, ona ndĩrenda gũthiĩ ngĩcicokagia. Ici nĩ cabi cia thibitarĩ koire. Ĩĩ ici nacio anga nĩ cia kũrĩa kĩraire. Ici nĩ tũgũcokia itiguo? Ici ĩĩ. Koguo Angĩgathiĩ ekore tondũ guo rĩu cũcũ akiuga ũhoro wa kũmundwo na gũtuĩka Ngai nĩ egũteithangia mbeca ici cingĩonekanga ambe athiĩ rehab tondũ rehab athiĩ maũndũ mau mothe nĩ mathira. Athiĩ kũrĩa athiĩ agĩthiĩ rĩngĩ tondũ ona twatigana haha nĩ njũĩ no arĩũra no arĩthiĩ. Ũngĩgathiĩ ũkore atĩ ucie na thimũ yaku ũmũhe pin niĩ ndigatũmĩrwo mbeca na kana ndamũkania ndakanandũmĩre ndũgacoke kũndũmĩra mbia na thimũ ciene. Eh? Tata imagine korwo nĩ ngiri ita ndĩratũmĩirwo ĩ mũndũ ũcio acoke anjĩre ndĩmũcokerie ĩ eh? Githĩ ndikuona nĩ kũiya ndĩiya mbeca tũrathaka na tũrabangana na, na Usi. Niĩ hatirĩ Usi handũ ndĩmwĩrĩte andũmĩre mbeca. Tuĩka twanyita andũ a Ngai. Na nĩkĩo ndĩiga ndĩyarĩrie haha tondũ kĩũndũ nĩ gĩũkaga ndũgagĩbore tondũ thikũ ici na roho wa gũborana. Hmm? Ndũgagĩbore. Nĩwanyita? Koguo andũ a Ngai, niĩ thaa thita ira ndĩratũmĩrwo ciringi 80. Ndatũmĩrwo 80 ndĩrorire nũ wandũmĩra 80. Niĩ kũmũhũrĩra thimũ ndaroya. Neta kũrathire? Ah, tũramundanire tũracũnga. Arabu? Arĩ na touch ndarĩ na kabatoni. Ndarĩ gũchatagi ngakũhũra na reverse. Ndahũrire na Safaricom, Equitel, Safaricom, Airtel. Ĩrĩa Niĩ ndingĩkorwo na thĩna na kũhũrĩra thimũ tondũ hũragĩra thimũ magana ciringi mana. ĩite nĩ kũrĩa ndaire ndamundwo ĩ tũrambĩrĩire tũrarĩhania igana. Ehe. Tũrarĩhania igana. Anjĩra thimũ yake ĩna 93. Mwarĩhania igana nĩkĩ? Ĩkũmundwo kamwe. Kamwe nĩ igana? Ĩĩ. Ndacoka nderwo tondũ ndaheo ha gũkoma ĩ, ndĩmuongerere kangĩ ga burĩ. Ndamuongerera ga burĩ ĩ, tũrakoma. Andũ mambia kũnegena mburoti marauga atĩrĩrĩ, ũngĩhota atĩa gũthiĩ gwa kameme gwetha mwana ũcoke wona mwana ũrorũra ũtukũ. Mambia kũnegena atĩ atĩ Ũrakayaga. He, ĩĩ nĩ ũkĩ mũndũ akĩrĩ o nginya ũkae. Rĩu ũrakaĩ nyũmba ĩyo hana atĩa maraiguaga? Nĩ kĩrumu kĩmwe kĩnene. Kĩndũ kĩrarĩ kĩingĩ kũu nĩ mathugumo na mai ma ta mĩeri ĩrĩ. Maĩ ndoo, ngũngũni. Ndaire ngĩtahĩka. Ndĩrarĩanĩtie. Rĩu ĩ, nĩgetha nyone toro ĩ, ndatahĩka ngamundwo. Ndĩramundire tũna. Twarĩhania kĩ? Magana mana. Ararĩha ka mbere, ga kerĩ ndĩramũhe free, gatatũ ndaiya cabi, ga kana ndaimagario nginya stage. Twatigana ũguo. Anjĩra we nĩ gũthama na nĩ ahikanĩtie no anjĩtaga mbembe. Mbembe? Ati caca. Arauga atĩrĩrĩ, ta hũrĩra cũcũ wanyu nĩgetha amenye. Na arageithia cũcũ, cũcũ nake ĩ, cũcũ nĩ ta mwenda njerũ, atĩ ĩ cũcũ, arauga nĩ kwega mũno ĩ, kairĩtu gaka ge Gĩthũrai ĩ, ĩ ndĩ kwa Mũthoni, kwa Mũthoni ũkĩmundwo ta kwa Mũthoni kwĩna mwanake, ndera cũcũ atĩrĩrĩ, nĩ thaa cigana, ta arahũka ũhoe, cũcũ anjĩra ona ndirĩ toro nĩ njũngĩire haha gĩtĩ-inĩ, ndamwĩra atĩrĩrĩ nipe changu, cũcũ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ mwĩre nipe changu lazima alipe deni ama umpelekee mabuthu mabusu, rĩu ĩ cũcũ ĩ endagĩrio guoya, cũcũ angĩaga kũhe ikũmi nĩguo ndĩmwendagĩria guoya, no nĩ ndĩrerirwo nĩ andũ a Kimbo wa Wakapĩ ndigacoke kũmũruma na ndĩraigua, no kũhorerio ndĩrahorerio na Oris na Manchester igĩrĩ. Koguo nĩ hega, koguo we ũngĩgathiĩ kũnengera uci thimũ yaku agũbore tondũ uci atũmagĩra mũndũ mbeca ũrĩa eciria. Niĩ ndirĩ handũ tũrabangana na uci atĩ andũmĩre mbeca. Koguo mchunge sana kamũira ndĩmũtwarĩte rehab na nĩnjũĩ nĩngũmũtwara rehab, rekei tũtige kũiga mũtũrĩre wa mwana ũyũ hatĩka-inĩ. Na inyuĩ mũranyũrũria uci, tigai kũmũnyũrũria, gũtirĩ mũndũ ũturagia maru akahoya thĩna. We wanathiĩ mataneti mwana ũyũ nĩ wa ndigwa, ndarĩ mami wao, aikaraga na cũcũ. Cũcũ nake ndarĩ mũthuri. Nanyita? Cũcũ onake ena ihoru. Tũtige kũhe cũcũ ningĩ depression, tũtige kũmũhe pressure. Rekei tũtigĩrĩre mwana ũyũ nĩ ateithĩka. Na tondũ process rĩu nĩ yakinya harĩa ha gũthiĩ rehab rĩ, rekei tuonganĩrĩrie haba na haba hujaza kibaba. Niĩ nĩ ndĩrutĩire kũmũtwara rehab nginya kũrĩa mwena wa Naikuru kũndũ gwĩtagwo Njoro, kũndũ gũthaka mũno. Arĩa mamũnyũrũragia mwaragie uci athire kũ. Tiguo? Ena hũmĩ. Mbembe. Ndindamĩona. Eh? Ena hũmĩ. Eh? Ndĩtagwo hũmĩ ĩtagwo hũmĩ. Nĩ mahũmĩ. Mahũmĩ. Yes. Mabogi genge. Mabogi jenge. Mafambatala. Ehe. Ina soso. Soso kagunyo. Oi Ngai. Rĩu rĩ ĩno nĩ comedian na nĩ mũini. Kĩheo gĩake nĩ tũkarutithia wĩra. Iria kwĩrĩ nĩ ũkaina twarĩkia. Ta ina karwĩmbo. Ina ina karwĩmbo tũkĩrĩkia. Ina rwĩmbo very fast. Nĩ wĩine. Ũndũ ũrĩa ũkwenda. Aca. Rũrĩa rũgũka. Woi woi ngũgĩka atĩa na ũyũ nĩ mwaki wa ngoma nakuo kũrĩa nĩ ikenero kwĩ mĩkuru ĩteringĩka nakuo kũrĩa nĩ ikenero kwĩ mĩkuru ĩteringĩka aiya mwathani wandiga ndĩ na maithori nguga mbu njĩtĩka ũnũ narĩ korwo ndĩaciarirwo nguga mbu njĩtĩka ũnũ oro ndaciarirwo ĩrĩ atĩ thĩ atĩ twatigĩtie mita 10 ĩ nĩguo tũkinye matu-inĩ nĩguo ndagurumũkire ndietĩkagia nĩ kĩroto woi woi ngũgĩka atĩ No, ũyũ nĩ- mami witũ reke tu ngũinĩre rũrũ ona gũtuĩka ti wega ngumia mũndũ njage kũgoca Ngai mĩeri 9 ti thako niĩ ndĩ nda yaku eruo na mathĩna wakirĩrĩirie mami wĩ hinya wakwa mami ona ũkuĩte ndũkariganĩra nĩ watigire wanyenjera mũthingi ũyũ kĩnyonia kwenda Ngai Ngai baba mũnyũmbi ngũhoya ũndũ ũmwe ũtũrie cũcũ muoyo niĩ ndĩmuonage ngoro yakwa kaiga gĩkuũ gĩtihũnaga kĩarĩire maitũ na nĩguo thomithĩtie na thĩna mũingĩ koma kwega kuraga ngĩina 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 ndrrrr, chwa. Thank you. Continue to share na subscribe. God bless you so much. Ĩtagwo Kĩnyanya tenda mema nenda zako. Ũyũ nĩ wĩra wa Ngai na nyũngũ ya Ngai ndĩkaga mũteng'ũri. Kwoguo nyeki ya nja ndĩrĩkaga na No. kũmundu nũ waigire nyeki ya nja ndĩrĩkaga. nĩguo mugi aigire atĩ na mugi nĩ oĩ ũrĩa akaiga kĩhĩ kĩhĩ kĩ igũrũ kĩonaga haraihu kũrĩ mũthuri ũikarĩire kamero Waimugire haria. arabu Eh. Thiuge aiyo haria. gacangacangi atigaga korwo One. ũkĩhĩte Thii maigue haha nyamũ ĩyo uge ũguo. He ũndũ ũngĩ ũrenda kuga? Gathia. ndirĩ mũgũrũki nĩ maũndũ marĩa nyonaga matũmaga nduĩke mũgũrũki tondũ ngĩkĩmundwo nĩ mũndũ tuge andũ erĩ o mũndũ coti inya icio nĩ inyanya ũcoke twĩrĩ twa nyongeza rĩ ũke upward nĩgetha wa gũteithĩrĩria we ũreciria rĩu tondũ ndĩrathiĩte Gĩthũrai ndĩna 100 ĩ ũreciria ndĩrathũkũmire cigana 6 ndĩracemania na ũngĩ ũretagwo Marcus Garvey ona gũkũ wa Mwangi anjĩra oya mamush girl Bianca mama Whitney umbotoja kumbutuja nipe mbente kamombotoja walamba ta ulikumbutua wamba tangu ndamwĩra situliambana tana aja niliimbi timba kwembe tetu mbumbu tuzi nikapigi tingwa kama umbu tumbwa niko na mwamba taka mambo moja sijaembe tenda nyumbamba tani umbu tumbwa malamba taya Icio ciothe nĩ irumi mwĩroreri we ũtaiguaga kĩrembetebe kĩu ciothe nĩ irumi twarumwo haha ĩĩ ciothe nĩ irumi na maũndũ mau mothe ndakwĩra uci nĩwe gũcoka nomo tondũ ĩĩ tondũ we nĩ mũrwĩmbo ĩĩ ũmũthĩ nĩ mũrwĩmbo ĩĩ ũmũthĩ nĩguo ndĩrona rĩu ĩyo ĩngĩ tũkanonania twĩ rihabu ũmũthĩ nĩguo ndĩrona ũmũthĩ atĩ cucanjire nĩ ũthũngũthaga twende. Haya maneno walinena wazee wa zamani. Ehe. Ukiwa mjaja kuchapiwa ni siri ya ndani masikini. Roho yangu mimi. Hai. Roho yangu mimi. Roho yangu ni miantie. Ende mjini msingi kiuno kisha tendwa ndio bye bye. Asono mpe ngurumo haya mengine hayafai. Mbona penzi limechachana? Acha niguze ni achane. Asiniganda nigombana naye hakuna mabezi zibishane naye. Haya maneno walinena wazee wa Ili ũrĩnjũraga. zamani. Ukiwa mjanja kuchapiwa. Ati Ũmenyagĩra kũu mbona ndũrĩ redio. Oh, Eh. ta rĩu he rũngĩ ndĩraiguire. Ngonywa ngunywa, ngonywa ngurume ngurume, nyone kana wakoma komia ngome. Wa njama. Ithuĩ tũtihananagia twaragia ma. Ithuĩ tũtirĩ ũkarĩ no ũtana. Karĩ gũge kũhenia ngũgeka atĩa? Ndĩkahete kĩrĩra mbũgũ ikenda gũthira ndĩ mũnjama. Korwo wanjĩtĩkĩria njuge thai. Njoke njũke njũkĩtie njũkĩ irũa. Mũrimũ na njari, mathuri acokia ma. Uci uci Cũcũ nĩ ũhoro. Thank you very much. Inyuothe mũkoretwo mũgĩ subscribe, inyuothe mũkoretwo mũgĩ share, inyuothe mũkoretwo mũkĩrorera. Ngai wa muoyo amũrathime. Njĩtagwo MC Kinyanya, the one and only. Nĩkĩo ona Ngai ararehera andũ nginya mena mena comedy, mena aini, tondũ ndĩ ministry-inĩ ya wĩra wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. We ũthiĩte na mbere gũshare na gũsubscribe, continue to do good. Ngai wa muoyo akũrathime. Ngwĩraga wa share no ũkorwo ũgĩcĩra mũndũ mũraika wa mũciĩ. Ni ngwĩraga wĩra wakwa nĩ kũhungurucũka ngĩethaga araika a gĩikaro, nao araika makaruta wĩra, tondũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mũraika waguo. Na gũkũ tũretha mũraika wa thayũ na mũraika wa mbeca iria ibataranĩte, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũheana. God bless you. Continue to watch, continue to share, continue to subscribe. God bless you. We woka ũmũthĩ na ndũ subscribe ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe, na Ngai wa muoyo akũrathime.